Gũkinyĩria rĩu andũ akũrũ na arĩa marĩ mawathe na arĩa meyandĩkithĩtie bũrũri-inĩ nĩ makĩria ma mirioni 1.7 na aya othe nĩ maingĩrĩtio mũbango-inĩ wa kũheagwo kĩgĩna gĩa ciringi 2000 o mweri nĩ thirikari mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Mũmbunge wa Thika ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩramataga kĩgĩna gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Alice Ng'ang'a augĩte kwanjia rĩu arĩa othe maingĩrĩtio mũbango-inĩ ũyũ marĩamũkagĩra kĩgĩna kĩao na njĩra ya thimũ. Marahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno makĩgĩra mbeca ciao, nĩkĩo tũronire wega reke mbeca cingĩrage thimũ-inĩ ciao o harĩa marĩ cikamakoragwo mũciĩ. Reke njarie ũhoro wa andũ arĩa maikaraga na mawathe. Tene tene nĩ marathiaga thabarĩ ndaihu mũno gũthiĩ kwĩyandĩkithia nĩgetha makorwo amwe me beneficiary. No rĩu gũthiĩ na mbere marĩyandĩkithagia kuma mtandao-inĩ, magacoka wona maũndũ mao mothe monekana nĩ mega, certificate yao ĩkaimĩra hau. Nĩ kuonania gũtirĩ thabarĩ marĩthiaga. Nĩ mũbango ũkenereirwo nĩ arĩa marohaga thabarĩ na kuoya mahinda ma kwara mĩhari bengi-inĩ kũgĩra mbeca ici, no rĩu makĩũria gũthũrimwo wega kwa mũtaratara ũyũ gũtigakorwo nĩ kũrĩ arĩa matakinyĩtie mĩaka no nĩ marĩtũmagĩrwo mbeca, na oho gũtigakungio wara na gungumania kũingĩrio mũbango-inĩ ũyũ. Ha kwara raini nĩ thimũ yaku ũrĩtũmagĩrwo maũndũ maku mothe na thimũ. Koguo nĩ gũkenerera mũrakenera mũbango mwerũ wa thirikari? Ĩĩ, niĩ hakwa nĩ ngenereire. Tũrathiaga naguo tũgathiĩ ngono gwa cibũ kana kũrĩa kũngĩ, tũgathiĩ kũheo ũhoro kuo, mũndũ akerwo ti ũmũthĩ ti rũciũ, rĩu wandĩka thimũ-inĩ nĩ ũguo ũhoro ũcio nĩ wathira. Makĩhũthagĩra thimũ rĩ, matukanie mamenye kũrĩ andũ matarĩ athomu na kũrĩ andũ matarĩ thimũ na mbeca no igũgĩtũmwo. Rĩu mũndũ ndangĩmenya atĩ thimũ mbeca ciake nĩ aratũmĩirwo kana ndaratũmĩirwo. Koguo ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ mbeca itũmwo gwa thimũ rĩ, nĩ ikũgia andũ mũno. Mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru nake acokanĩrĩirie akũrũ a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge kũrĩa matugĩtwo na thigũkũ ya gũkũngũĩra arĩa mendaine kabere, na onake agĩtũgĩria thirikari nĩ gũcenjia mũheanĩre wa mbeca ici kũrĩ akũrũ. Aciari aitũ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno tondũ nĩ makoretwo magĩũka makabanga raini nĩguo maheo mbeca ciao. No ndĩracokeria thirikari ngatho tondũ o ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩkĩ advance aga, ona aciari aitũ no marahũthĩrio nĩ thabarĩ. Tondũ agĩũka kũgĩra mbeca, amwe makoragwo mũndũ nĩ ahaicire matatũ, amwe nĩ arehirwo nĩ ciana ciao ciatĩra mawĩra, no ũmũthĩ ũyũ mũbango ũcio nĩ mũhũthũ tondũ mũndũ aratũmĩrwo mbeca akaunti-inĩ yake kana ona thimũ-inĩ yake. Mũbango wa kwandĩkithia arĩa makinyia mĩaka ya kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ ndũkũhingwo, ũguo ũrĩa wakinyia mĩaka ya gũkorwo akĩingĩrio mũbango-inĩ ũyũ abatiĩ gwĩkinyia wabici-inĩ ya cibũ wa kwao nĩguo kwĩyandĩkithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbĩcĩkũ, Kabete, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.